Ni wega muno mwiroreri wa channel ino yakwa elevate Dr. Mwangi wa Njoga. Menya umuthi ngwenda twari uhoro andu igiri andu mahitanagia kindu twitaga tumeric na kindu twitaga ginger. Tumeric ungimirora it is yellow in color. Ino ingi nayo ginger it is somehow brown in color. Ningwenda guthomithia benefit cha indo ici cierĩ na ngwenda kwambĩrĩra na kindu gwitagwo ginger ino ndauga ya brown in color. Jija ukunyitwo kanini wĩkĩre caai-inĩ waku mũhiũ kana maĩ maku ũnyue na hĩndĩ ĩrĩa wamĩhũthĩra wambere nĩ gũteithagia na kũnina ruo thĩinĩ wa mwĩrĩ waku. Mũcitĩ andũ arĩa mena mathĩna mathĩna chronic na andũ arĩa angĩ makoragwo makĩenda mathĩna thĩinĩ wa mwĩrĩ wao makoragwo mena ruo rũingĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ, kĩndũ gĩtagwo jija ĩno ĩna ũteithio mũnene. Number 2 nĩ njega nĩ ĩkoragwo ĩkĩheal irritated skin, to no ũkorwo rĩngĩ wĩna ngothi yaku ya handũ hena gathĩna. No unyue jija, if not that, no wikile kanini maine, ushio kio dhabi hale hale na irritation, zeino wa kido wita wogodhi yako. Jija ni hota u protect several cancers zeino wa mwile waku, na no jega hede ogeme uthela, netuma wa modu aluku yang, na kuluku yang, niku tighten the skin, uko na godhi yaku neku wagira, na wake kolaga kido wita wo mwile waku kone kotale mukuru ona hanene. Ne jega hede ya modu wageme uthela, immediately after meals, nigetha taithia digestion ikono menya nuri problem ya digestion itikira wana warikia kwa irio ciaku no wikire kajija kanitha ino wa mae unywe na nigutaithiriria digestion yaku. Ajija ni njega hali kulwa cholesterol na ni cholesterol tuga bad cholesterol no kumenywa kumenywa nigetha gathambia cholesterol ile ino wake ndwetago mikia yaku na no njega muno muno makiria hali andu ara mae kombena problem cia cardiovascular diseases. Newe gome hudhira nego utaibia monomu. To uwe wiki ni hudhika hariko boost immunity ya mwilo wa mondo. Itikira kome hudhira ni kuwa gira vigari siya mwilo wa kuhinya na mwilo wa kuwa kore muwega. Na badu nojaga hide ya mutumia alina hidarele yao alia periods. Wako anuratu onede no ya kieda. Mutumia kolo na iwa muwa gowe na dhina. Hudhira jija nego utaibia liya alima dhina mashiyomu. Eo to iga itago jija. Le utoke harikido itago tumeric. Na niyo dakwila, it is yellow in color. Number 1, tumeric ni improve our memory. Ugevi ukole mwudu ina dhina wake dogo itagu wakuli gane ruo muno. Mwudu shio ni hudhile tumeric na neko mutaibia muno muno makeria. Number 2, neko wakio take dogo itagu wa ginger. Hali kolesen kana konyi ya kedogo itagu uruo dhina wa mwile. Na mustere adu walea daiga mako mena madhe na maya chronic. Nima hudhile ginger na neko mataibia muno. Never ita fully radicals ili koza kanza dhe ino wa mwilo wa modo. Na badu no jega muno hali kubaidi depression. Le modo wagia na stress, mudu shio kona dareda kurea, dali udula iguwa kieda. Ni hayo tumaetu hiyo, tuikiro tumere kieno, na ni uko shoka ni uko na ni ako improve muno muno makeria. Hali kubaidi madhi na makansa, otoku dagu talidi hau kamele, la kido witawo tumere kine kolo uwele jega. Mehudhele na niko utaidhia muno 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 makeria. Ogo dagu talidia, ndio ishi nisho naka thini wa matuko maito na matuko maito malethe ino wa vururi mwa uyo wito ohamwe naja ya vururi na ugevatra kedo okimwegeichi kuthira na abeno yako ya thimu negetha unyite ni 0721 853 729 0721 853 729 jeta Levelhead Dr. Mwangi wa Njoga.